kana uthi na mbere na ndereti harä mwena wa Facebook mwena wa Kameme TV Kenya niguo tukinyitanire nawe no Brenda ndikimenye ageni akwa magitariete makiuga murigani uritha. Good morning Mr. Shadrack. Good morning to you. Uhoro waku Mwega muno. Kurema ni kwega. Kurema ni kwega. Niguo No heho. Na ni undia ndari kitarathire na tu September. Ngocia no ni cha ya mwathani. Ni atutindika ngarita riri. Atutindika ni kindu ana andu matiri marahona kahoma fi. No tukwagira. Okay. Karibu abo mageithini wa camera number 3. Okay. Mwirori wakwa ndakoithia kiroko kia umuthi kwa maritwa njitagwo Ngaruya wa Nyambura kana Shadrack. Ni ndutaga wira na kambuni itagwo ETG endagia fertilizer to Falcon fertilizer inyitanire na Agitech ya Korea Mutithi. Niguo. Yes. Karibu sana. Asante. Mr. Good morning. Morning. Ohoro waku wewe mwega. Ndi mwega. Apo magithio nawe. Mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia rucini rwa muthi na karibu tuthome githomo giki kia urimi. Ni njitagwo Gabriel wa Ithaka wa kuma Osho Chemicals. Osho Chemicals tuthondekaga ndawa cia urimi. Ni turi department ya vet tuthondekaga ndawa cia mahiu na in collaboration na Agitech. All right. Karibuni sana. Na urimi ni ucenjetie muno mahinda-ini maya no ni njui he maundu matacenjagia. Na turari horo wa tondu nutrition kaingi tumiguaga kuri andu ya kwenda ndagitari wa kororo gwa kwira na niko gwethera nutritionist no roma ya gakwira ni gwethera ndagitari wa mirire kuwa tukiari horo wa crop nutrition ndu wa murimi wa tirorera kana igua uhoro uria mbere ni kuga atia otoria tugaga atiriri ona mwana angiciarwo ri no nginya ukimenye nutrient iria urakimuhe nigetha mwana ucio akure na ugima wega wa mwe gutugaga atiri mumera ri warikia kuhandwo ri heido iria ufataraga cia fata muno nigetha mumera ucio uhote gukura no gagikota gukuhe magetha maigana mo tuta productivity. Okay. Kuwa basically ni indo iria mumera urafatara nigetha ukurira kwagirira. Mumera wa mbere ni ufatara kindu tagwo NPK wacoka ni ufatara magnesium, calcium na sulfur. Auta mundu ndaigua magnesium na calcium. Yes. Icio ciothe ni thia gokero ni urafatara magnesium nigetha ukomage. Ni urafatara. Yes. Okay. Tugaga atiriri mumera wa handwo ri kindu kiria gia fata muno warikia kuhanda mumera turoraga potassium. Okay. Yes. From there so no nginya consider fertilizer na riri ina high potassium. Ugicoka gwikira fertilizer ingire turora nitrogen suka tugarora K na fertilizer ciothe ri tuhimiza muremi wothe arore fertilizer cina ici trace element nutrients na guku calcium, magnesium na sulfur. Yes, na fertilizer ici ciothe ri kuria muri 11 na muri 12 kuria Mutithi mweri arimi ara magoka tukahota kumathomi na ni makeyonera haya tukirora ri tiri naturally uri ukoragwo hana because getaukwo na githomo gya kwa kinini kia ngirigacha tiri ni ukoragwo muoyo na ni uri indo icio twagweta so tiri ni ukoragwo kaingi we sufficient kuri mumera kana nikio turafatara kuongerera kana naturally tiri ukoragwo na ki ni comment hau tiri ogwo wauga ni kindu ki muoyo na ni living organisms tukiria nginya tumenye ngoro turia tukoragwo hau no ni wega guikara ukiriplenish uria Michael gauga haha ukiriplenishaga tondu uria turahuthira tiri ucio niguo urathi naguo ukunderetie ki nutrients iria ci koguo nikio kambuni teyo ya Mr. Shadrack hau niguo maikare makiriplenishaga tiri ucio niguo productivity ya kindu gigwitwo mimera ithi constant na ithi ongererekete niguo kuo uthira o uria murimi ararima tondu mumera ucio ri niguo ugie matunda kana ugie kiria kiega ri maciaro mega ri ni uroya madini kuma tiri unaona koguo no nginya wikare ugicokagio koguo ni gufatara constant replenishing ota mundu ria ikona we entire niguo na nigetha amenye hihi murimi amenye niki kirafatarania tondu sometimes igwiciria ni automatic he uria tiri ungirorwo hari ukinyitie madini ni mariko mathiru niki excess niki iguo wa mbere ri ndi twita agronomist ri na tuceragira arimi ri advice ira ne tumaheaga murimi wothe atana handa tumo advice ka bia thimo tiri wake wabe uthimo uthimirwo tiri wake
Utanajia kimera giaku. Utanajia kimera giaku. Na maita maingĩ tugaga rĩrĩa riũa rĩarĩte biũ. Nĩ ũbatiĩ gũthimĩrwo tĩri nĩgetha ũmenye ko tĩri waku wĩna acid ya igũrũ rĩ. Twĩkĩraga nyamũ ĩtagwo gypsum. Gypsum ti cia gwaka. Nĩ mũrande. Rĩu nĩguo gypsum ithuĩ twarũga kũrĩa twarũga kũrĩa wĩtagwo atĩa kũrĩa mĩako-inĩ kũgimia mĩako-inĩ na nĩ kũrĩ gypsum ya nĩ kũrĩ gypsum ya mũgũnda. Okay. Kumania hau rĩ tũcokaga tũgekĩra lime. Either tũko tĩri wake nĩ ũrarĩ na magnesium thĩ hau twĩkĩraga dolomite. Yes. Okay. Toma hau rĩ okorwo tĩri wake ũrarĩ na calcium ya thĩ twĩkĩra agri-lime. Yes. Okay. Yeah. Koguo na waiga rĩrĩa riũa rĩarĩte nĩkĩ? Rĩrĩa rĩarĩte biũ tondũ gypsum ĩrĩagwo nĩ either lime kana gypsum ĩrĩagwo nĩ tĩri rĩrĩa kwĩna riũa ihiũ biũ. Na either no wambe ũrĩme wĩite gypsum kana lime kana whatever kana ũrĩme wĩite ũcoke ũrĩme. Ucoke uke tuga January rĩrĩa kwarĩte biũ kana September kana August rĩrĩa kwarĩte no thaa ici gũtiarĩte. Thaa ici na icio agĩtesteriga nĩguo kwĩrayo. Thaa ici riũa nĩrendete kwaga kidogo. But either maybe the next 2 weeks riũa rĩgũkorwo rĩarĩte biũ. Advisable that time ũthimĩrwo tĩri waku nĩgetha rĩu ũhote kũmenya kĩrĩa kĩrabatarĩkana tondũ result iria ũheagwo nĩ arĩa mathimaga tĩri icio cikwĩraga what to do. Yes. All right. Yeah. Tukĩrĩa indo iria ciũkagĩra tĩri tiga maybe fertilizer na kĩri in terms of indo nĩ tũhũraga ndawa rĩmwe mĩmera-inĩ kana wĩ mũnini kana kĩ indo icio nĩ affectaga kĩrĩa gĩa tĩri na nĩ wega tũgatigĩra atĩ icio ndiciĩtaga chemical but nĩ ndĩreka chemical tondũ chemical na organic igĩtwarana kana itira affect tĩri na mũmera ũtume madini ma mathire. Maybe nĩngwenda kuongerera kaũndũ my colleague augire over and above gũkorwo nĩ tũreplenishaga tĩri nĩ tũkoragwo na foliar cia gũkũ kĩrĩa gũkũ mathangũ-inĩ. Icio rĩ cigũhota gũteithĩrĩria over and above kĩrĩa gĩkĩrwo tĩri-inĩ gũkũ igũrũ tũkahũra na ũrĩa augire kĩndũ gĩtagwo NPK, those are the major nutrients. Na ona trace elements they are very important. Koguo foliar ici cia kuma Osho Chemicals ni cikoragwo njega mũno nĩ ũndũ wa gũteithia kĩrĩa any deficiency handũ harĩa he mũmera nĩ gũteithia gũthondeka. Okay. Na rĩu hakinya in terms of chemicals and all that ni ci affectaga tĩri. Kĩrĩa tugaga rĩ ni safe use of pesticides. Ihũthĩro kwagĩrĩire. Ihũthĩro ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. For example ta kũrĩa ngoragwo mwena wa Embu nĩ wĩraga arĩmi fertilizer ĩno kana foliar ĩno ĩkĩra a this rate of Embu video kĩu mararĩ maki Embu marĩma kĩndũ gĩtagwo mũgũka. Ala nĩ hũragwo ndawa? Nĩ hũragwo ndawa. Nĩ ũrĩagwo nĩ wadudu mũno na wadudu no marenda gwĩka atĩ gũchana. Okay. He gatambi kamwe getagwo spider mites. Okay. He kangĩ getagwo marindi magunyo. Honestly, I would ndona wa mũgũka kwa ndonaga ũrehetwo no nyende kuona ũkoraga tu what height I would be interested by the way. It's a shrub nĩ kamuti kanini. Kamuti no ta mũhũa. Tita mũhũa ndũgũthiĩ that height. Okay. So you maintainaga igakorwo ĩ nguhĩ ũguo. Ta macani. Ta macani no nĩ igũrũ wa macani kidogo. Okay. But gũtuo he expert arĩa matuaga ti mũndũ wothe ũngĩtua tondũ he ũrĩa ũngĩtua mũro ũcio kana mũgũka ũcio wage kumĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhukie ũhukie inawe. So ũtuagwo he andũ arĩa makoragwo hau anake very specialized matuaga. So nĩguo ndĩra support ũhoro ũcio wa tũtambi ũrĩa ndakwĩra nĩ tũingĩ na nĩ twĩraga arĩmi always use the recommended amount. Ndĩrarĩ gĩthomo kĩho na arĩmi maranjũria what is the effect ũngĩkĩria overdose mũmera overdose nĩkĩo tũmera ti wega they have that tendency but ũrĩa wauga let's encourage safe use of pesticide nĩguo tũtikarehe mathĩna mangĩũka na toxicity yo kana excess ya ndawa icio. Kuo nĩ hũthĩrwo kwagĩrĩire nĩ kaingĩ tuonaga twahũra nyingĩ nĩ igũtũkua na ihenya. Njĩraga arĩmi nĩguo rate ĩrĩa yandĩkĩtwo harĩa yũke. Ataramu nĩ mathiĩte lab
na mageka makona atiriri rate ino ya maybe 5 ml in 20 liters kana 10 ml in 20 liters iyo ni gwera work optimally kana era work wega fiu niguo guteithia tutambi turia kana gwicokia kindu gitagwo folia kana madini mau hekire ki koguo ni marore muno uhuthiri wa dawa ici niguo citigagituike na madhara. Kake imagine yo ni one of the good agricultural practices ikana urimi mwega ni maundu mariku mangi murimi ekaga guteithiriria kana practices iria njega guteithiriria ati mumera wake no wagĩa na maciaro mega. Wa mbere murimi ni abatie muno kurora riri spray program yake ya dawa spray program urahura dawa tondu twacimaga atiriri mumera ta nyanya ri mumera ta nyanya ngitiriria dawa ya ba maybe dawa nyingi iria tuhura cia bari we give them a ratio of 5 to 7 days. 5 to 7 days nigetha ugethe iyo itagwo pre-harvest tagwo. Tuge ukihura dawa fulani ri ya bari ikwiraga umihe thiku 7 so that you can go back uhure ringi. Ni ihuragwo round kadhaa no nginya ikare ukihuraga tondu tukihuraga ni huraga na rinde te waru ukaikia mahuti kima uge wadirikanaga ndio ya tene riu ri ngugaga atiriri murimi no nginya rore program yake actually ri mingi aria ni ndiraga no they have a book, a diary. Iri ibuku riu so nigetha riri ako wiki no urahurire dawa ino ri no nginya umenye dawa iri ukwotanite nayo hindi wengi next tondu ndungihura ona unginywa mara moja kana piritoni unywe piritoni 1 week ni gucunga ona ugucunga no ucoke ndukambie gucunga ringi ikimenyerere mwiri umenyere okuo na mimera ni menyagira no nginya menyere he kagunyo getagwo gatambi getagwo Twitter absolute oko he kagunyo gathinagia remi ni kagu Twitter absolute kono ko gathinagia remi nyanya na kama kainuka magathie hathara nene muno na ndu wake ni kwa kurora dawa iria marahura tondu ndungituka urahura dawa imwe throughout kamenyera ukora akahura dawa kambia kuina nyanya ini wakora inde na stress akagukua ndakuaga na nige kuria nyanya of course yo ni hathara kuria nyanya undu ungi ni ati no nginya umenye tugire haria tiri-ini twikiraga fertilizer guku iguru ntwendagwo turore he foliars ya mai liquid foliars cihuragwo in a certain period ni undu wa enhance growth ya mumera guku iguru guthambia nyanya igathakara gutuma kiro kiingihe mahuti maingihe na menya the more kiro kiraingiha na ugo maciaro makaingiha kuguo ucio gucenjia uikaro kimenya ni dawa iriku kuhura ri na kurumirira ni thutha wa thiku cigana all that ni gutigirira ati maciaro maku mako consistency kuguo basically to end goal maciaro maya ri ne maundu aguo no ukoro ni makinya kadhaa ungikona maciaro comment hau nikio mathomo ta maya marathondekwo maya ma njiti niguo muthi haria arimi moke mathome na githomo gitithira by the way tondu ukoraga o muthenya ni uroka kumenya kaundu keru toguo riu wauga mukihura kiria mwahuthiraga mahuti ni waru twahuraga I remember ni waru kana ni nyanya thokoma gucira ni I think ni waru riu kuria ajitekiri ndugagikora bobo njega ciitagwo Jacto bobo njega very durable very efficient ya musihura wega na cikara no isuragia ngongo ndarigara heto asuragia ngongo gathie ugikago riu ku guothe ni gukakora maundu macio na ni ugakora nginya demo farm cibangitwo wega haria Michael igauga nyanya yo mikore ndiri yahutio ni tutor murimi ucio akoria atiriri nina niguo ngiagwo ni tutor gwika atia agiguthomithio dawa icio agagithomithio fertilizer iria cihuthikite my colleague ni auga wega ati every stage ya mumera ni urikire uhuthiraga fertilizer iria uhuthiraga nginya foliars na ingi ciitagwo nginya stickers niguo cigateithia so naturally ona arimio enyewe because I understand industry ya urimi no tairi ingi he aria
mathiangite kabere he aria makoretwo magika uguo he maroka ona matari kuguo ona exchange in terms of networking ni arimi ni magwo ni gukoma makiona na kaingi if I may say. Yeah, it's a good forum na kambuni ici taito ya Osho Chemicals ni mika sure ni twina mathomo constant over and above tagiki kinene muno kibangitwo ni Agitech ni tukoragwo kuria mashinani na ni tu visitor nginya arimi niguo wathi haria utangikorwo ni uguka githomo-ini kiu tugathi haria tugagigubundithia kana ungienda tiri waku Mr. Shadrack ni uga tiri waku uroro ukaurora niguo akaku advice kuma hauri kirio gwe kirio gwikira kiri in terms of tofauti ya nona kwina biological farming na normal farming ni irio tigani. Okay, it depends na mumera tondu honestly he mimera ungihuthira biological stige kuhe maciaro yage kundu wega biological ni iriku taru ngigucokia na thutha ri yes tene ri ni twarumaga mbembe ni ngikura by the way ni ndionire gwitu kuhuritwo dawa yothe ya mbembe kana igekirwo igekirwo fertilizer either way DAP kana kira yothe gikiragwo but I understand the Osho company they have a biological product of which my brother can attest isia mahuthagira biological kwa na chemicals ndiri na chemicals twina dawa njega muno itagwo ni Besidin ni thondeketwo kuma kwi mwarubaine ni uyu mwarubaine we ucio no tawo wiri wa homa homa ngia kuigire ni Canada niguo wakundagio otoria uigwa mwarubaine uthondeka mirimu mingi nginya gwi gatambi mwarubaine niguo niguo nim riu gwi gatambi niguo gwika iwaka in very many ways one ni karipel nona kama nungo keho gakoragwo ho gakagiria kiria tutambi tugukuhiriria ki mumera kaundu kangi ni interfere na process iyo ya kiria nona tutambi twi process ya gukura ugakora ni ya disrupt process imwe koguo gatambi kau gatigukinyia stage iria destructive gucokie kidogo he egg lava uguo nona ndiga process na biology riu nyamu ino itagwo neem kana ni Besidin ikugiririria itumbi guthi stage iyo ingi kana nginya ni ikoragwo bado na aspect ya kugiria matumbi matigeke atia matigaturike koguo nyamu iyo ina many ways of action nona koguo it's very effective uria Michael igauga na nikio twi hau niguo tuteithie arimi kuguo ni ukunjokagia hapa ni he mimera ingi ndu wega uguo kuguo ni gukuringana na mumera hena mimera iri ko heavy feeders ni ria muno tona twatuhi yes yeah okay kuguo murimi ni ekuma you know you automatically kana ataragwo ni andu megutwa nikio riu thwe tuthia ground ni ungikora na guku migunda ndi na ukora umite na thuti njigwa na gambuti na ifuri okay yeah okay kuguo in terms of arimi why are we not seeing maciaro tamara tungiko tutanyite kuona kwi murimi ni mahitia mariku hi arimi mareka from point ya agronomist ni magatigwa ati maciaro mao ni matiraumira uria kwagirire maybe juge hau otoria maikoriga ambirie gutiri kindu gya bata ta tiri tondu hau niho mumero raruta ki irio cia koguo ungia mistake number 1 kiria arimi magaga gwika ni guthimithia tiri uria Mr. Shadrack kauga it's at one point it's mandatory uthimirwo tiri waku it's very important tondu riu ri ungikora tiri waku wina minerals ici ri na mumera waku nduracibatara ri nona ni gugukona deficiency koguo wa mbere ni guthimirwo tiri tocio no ugaikara ugithiaga mathomo tamaya niguo ukamenya kigunyo ta kiu kiretwo tutari ndaweria njega muno ya control ni iriku kigunyo ta kingi kia mbembe Shadrack ni uga hindi yo back then gutiari igunyo ta icio thaisi hena kigunyo very serious kia mbembe
kĩrarĩa mbembe gĩgatũra haha gĩretwo fall armyworm. Na kĩgunyũ kĩu nĩ kĩrehaga a very bad destruction kũrĩ mbembe. Na ũrĩa kĩgunyũ kĩu kĩrarĩa noguo magetha matagũka atĩa nĩ ũkoraga mũrĩmi wĩigĩrĩire mbembe ĩka ng'ima, wekĩra fertilizer, wekĩra kĩ, no harĩa mũico rĩ nĩ waga kũgetha kĩndũ tondũ kĩgunyũ gĩkĩ nĩ gĩakũgĩire. Koguo niĩ ingiuga mũrĩmi arore tĩri na agaconsultaga agronomist kaingĩ na agathi mathomo ta maya nĩguo agaikara akĩmenyaga the emerging issue kana maũndũ marĩa mareyumĩria concerning ũrĩmi. Kĩndũ gĩgwĩtwo rĩera ũtugo tondũ we made a joke tarĩu nĩ koiguo nĩ kwa September but tũtingĩthi matĩri tarĩu thaa ici kwĩna heho. Climate change nĩ cenjetie mũno, arĩmi mekũ adjust atĩa kũrĩ ũndũ ũyũ because clearly nĩ ũgũcenjia ũrĩmi ũrĩa ũrathiĩ na mbere, kana nĩ ihinda rĩa kũhanda, kana nĩ ihinda rĩa kũgetha, kana nĩ njũĩ he hĩndĩ gũtahũragwo ndawa, tarĩu he ndawa ihũragwo anga kwĩna riũa, ihũragwo kwĩna heho. Ta agronomist mũrarutania wĩra atĩa na arĩmi na andũ angĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩera rĩrĩ rĩracenjia nĩ tũregariũrania narĩo? Wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩmi aingĩ arĩa tũrandĩ nao thikũ ici, arĩmi nĩ mathomire, na ona ũngĩrora thikũ ici ũrĩmi ũgĩkorwo wĩ constant, either kwĩna mbura kana gũtirĩ, arĩmi nĩ menjire dams. Okay, kwĩna dams, okay. Nĩ ũndũ wa maĩ. Nĩ ũndũ wa kũiga maĩ, tondũ rĩu heho nĩ extended ũguo ndũngĩmenya mbura ĩkauma mweri wa ikũmi na ũmwe kana December kana gũthira. No rĩkĩte rĩu mwaka ũyũ kĩambĩrĩria kwaura. Kwaura biũ. So heavy. Rĩu arĩmi arĩa ma preserve maĩ marĩa twauga marakua ngari na gũkũ baraki, mũrĩmi ũcio na mbura ĩngiuga ĩkaura mweri wa ikũmi na ũmwe arĩ wana advantage tondũ okorwo constant farming. The other thing twĩkaga mulching. Ndana mĩigua ĩyo. No mĩigua. Agriculture ĩndĩ tũgĩthoma rĩmwe tene. Kĩrathi kĩa agriculture ndiatiagia. Nĩ tũmadvisaga mũno ma kĩgĩtũgetwo mulching. Mulching tĩa twĩkĩraga he kĩndũ mahuti harĩa thĩ wa mũmera gũteithĩrĩria rĩrĩa riũa rĩara na nĩ wĩkĩrire maĩ rĩ nĩ evaporation ĩkoragwo ĩtherirwo. Okay. Koguo he maũndũ they are still relevant na ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Yes, very much. Tondũ ĩyo nĩ practice ya hau gabere ona he maũndũ tura apply na hau kama tũngĩka ancient. Tondũ rĩu over and above ku apply mahuti macio rĩ nĩ gũkĩte na technology ĩngĩ ya mulching, no wĩkĩre nginya iratathi rĩho, to nginya ũkorwo na mahuti. Ũngĩkorwo maybe we advanced ndũrenda gwĩkĩra mahuti rĩ, nĩ kũrĩ mulch ĩngĩ ya karatathi ũngĩkĩra. Ka nylon? Ka nylon na preserve moisture wega. Nyongerere kaũndũ kangĩ he kĩndũ gĩtagwo drip irrigation system. Drip wĩkĩraga tũmaĩ harĩa kamũmera-inĩ direct. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wona drip ĩyo. Koguo nĩ ĩrahota gũ save maĩ as compared to ũrĩa tũitaga maĩ ũgaita maĩ kana ĩno ya rĩu ĩno ĩtagwo drip nĩ ĩrahe maĩ precise, nona ĩrathiĩ ĩrahe mũmera harĩa direct gũtirĩ na wastage. Koguo nĩ ũrona nĩ ũra conserve maĩ maingĩ as compared to wĩihũrĩtie kĩrĩa na ndoo kũrĩa. So those systems ciĩkuo. Kwandĩkĩte mwĩrĩ ndarikana ũrĩa hwainĩ nĩkĩ twahandaga tũkerwo no nginya iheo maĩ hwainĩ nĩ nyanya kana nĩ ona thiko na spinach ciĩ nini ciĩ gĩtanda rĩu thaa ikũmi no nginya gĩthake hwainĩ ũguo kariũa gagĩthiĩ gũthũa wewe na ndoo yako na kanyamũ kangĩ gako ĩtarĩ njerikani yatũrĩtwo haha mbere waitagĩrĩria ũguo. Koguo ĩyo technology koguo mũrĩmi no ekĩrĩrwo ĩyo drip nĩ ũgwĩkĩrĩrwo na rĩu nĩ ũgũcikora kũndũ ta kũu kwĩna gĩthomo ta kĩu ũgĩkore the different types of mulching, the different types of drip irrigation systems. Na nĩkĩ mathomo ta macio me very important. In terms of affordability na cia resources ici ihana atĩa, nĩ kĩndũ mũrĩmi angĩhota ona hihi atakĩna nĩ ekũhota ku afford maũndũ mogarũku maroka technology ici, are they affordable kũrĩ mũrĩmi? They are affordable, but igiuga over and above that changes in inevitable ũrĩa ndauga no nginya ũ-adapt na maũndũ marĩa maroka. Nona rĩu ũhoro wa climate change ũngĩaga kwĩya raini ũguo rĩ uge atĩ niĩ ngũtũũra kũrĩa ndarĩ rĩ nona ndũngĩka atĩ.
koguo kambuni ici ithui twi area iyo ni tumikite sure that input ici ciothe they are very affordable. Na murimi ni akuhota gwika ati niguo haria mwico to thiku ici twikaga kilimo biashara ni agutigwo na kindu mathafu make ni mareka ati agutigwo na kindu muhuko murimi nake akorwo na soft life ya besha muhuko. Sure. Right. Twethi na mbere kwaria cia kugacirithia maciaro ma mimera tukiaria uhoro wigi urimi. As always tugaga urimi niguo munyiginyigi wa I think wa any country by the way tigo aria matakire na kundu gwa kurima na ithu bururi witu tutanaheirwo twina bururi mwega tiganire rigicenjia no njugire gitaro giki kia Africa turi arathime tondu twanona kundu ria riri kuguo no nginya ona rigicenjagia tugatigirira ati murimi na kindu muhuko to gukirima gwika no na ithu tukiria aria tukiria muhuko ni tu andu na Nairobi turia muhuko to hindi tukiria kindu kuma kuri migunda ni turahe irio njega na murimi nake na besha moko na otoria twaria na ageni akwa ruciniro muthi yanjagia ground yanjagia tiri-ini waku ona utanahura mbegu tondu no ngikihura mbegu njega ikore tiri utari na nutrition balance aga NPK ndiriho aga sulfur ni nyiki aga tiri ni mururu koguo wita murimi ni wega githomo giko ikaro gikimenyithagia nigetha maciaro maku matigirwo memega no tigithiaga na mbere ukuthiini wa Kameme TV ndina mweke wa gukorwo nginengeria muhotani witu hare thini wa *317# wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1,000 na gucagura between box number 1 and box number 5 ugacoka ugekira shekeri ciaku na ni shekeri ya wekira 70,000 Kenyan shillings ugacagura between box number 1 to the box number 5 ugakorwo mbeca icio ihau thiini nicio wihotanire ni gukorwo nginengeria muhotani witu wa gatatu shekeri kahinda gatakiri kuraihu na twaiko tugithie na mbere kwaria cigie kindu gigwitwo urimi mwega urimi utarahat muhuko waku we wita murimi na ona ubacirire mumera na muno makiria nigetho tigirete ni twarima wa kahinda karaihu tondu urimo uria gutagirire baithe murimi ni akuaga ngoro na twanona nginya andu migunda ya uru nitagwitukia migunda ndituraga ithe no anyway gwere tori horo wa kindu gigwitwo thumu is it no oriona space thini urimi the organic thumu uria wa ng'ombe wa mburi wa nguku ugu uroka hathini wa practices ici ciothe na crop nutrition. Okay. Okorwo he kindu gia bata muno thini urimi ni thumu wa mburi ng'ombe wa nguku. Kindu kia mbere thumu wikaga ni unorithagia tiri. Oh yes. Tiri ukanora. Kindu kia mbere thumu ni ukorwo kuite nutrient ta magunyo to organic. Yes. Indo icio the moment sengira tiri-ini ri tiri ukagĩa na nutrients. Right. Yeah. Yes. So nikio twiraga murimi utarimite ungihota gwikira gwaku thumu ucoke ucimbe thumu batie utukane na tiri. Yep. Ucimbe uhure haru thumu ucio wothe utukane na tiri. Yeah. Okay. Yeah. Ni kuri uri wagwo ni kuhuthirwo nigetha utigirira ati as in ni wa taru ng'ombe ni ciaraka kana mweheria aruno kana thikũ ici ndona ng'ombe ni rathambio kiria no tene ni twaruta tene thikũ ici ndona nginya ng'ombe ni rathambio ni ikahurwo music maundu macenjetie muno no taru uria ng'ombe yakinyaga tene wamenya thumu ucio wagwo ni kuwikira immediately kana uguikara for how long? Thumu bati gwikira mugunda wi mumu utari na uigu ndai na ndoro. Okay. Utaru thikũ ici andu aya taru Kiambu ukora ng'ombe ni kuhingirwo cihingiritwo na thumu hatagwo bita ndoro. Yes. He andu bitagwo waikara ukiurugagwo kihurunjagwo ukoma nigetha wite munda wi dust. Okay. Yes. So wari wira twende wako ajura thumu. Yeah. Mwirori uriga ni arari horo wa tutambi millibugs ni kare kwa getagwo millibugs na mites. Na mites ni ngugwetete horo ucio. Yes. Na otoria ndakwira tutambi tu ni tutwikite very stubborn. Millibugs ni kehoka white. Okay. Kau kanyitaga ki? Kau no kanyite mababai itoe niki murimi ucio arimite. Okay. No nyendia tutarithie. Muno fruit trees. Etagwo Peter Kamau. Ni kagia muno fruit trees. Okay.
na kau karetwo spider mite yes. no koneke nyanya-inĩ ona kũrĩa mũgũka-inĩ ndakora it's very stubborn. Yes, kĩrathi-inĩ kĩu gĩa spiders na tũnyamũ tũu twaingĩra nyanya-inĩ waga gũtũ control within that short period Bwana Shadrack augire it will be a massacre. That's it. Nyanya ciaku ciũgwati. With the investment wikirite hau mũgũnda-inĩ no ũkorwo nĩ wathi loss mũno. Koguo nĩ wega mũno kwanja arĩmi meke kĩndũ gĩtagwo scouting. Scouting nĩ rĩrĩ once in a while nĩ wega ũgathiaga mũgũnda-inĩ ũgahũra tour kũu at random ũgĩthia ũkĩroraga nginya mwena wa thĩ wa kĩrĩa hau niho kũmenyera nyanya ĩyo rĩ ndĩrĩ na nitrogen yonania a sign hau niho ũkuona atĩrĩrĩ na nyamũ ĩno nĩ hutĩtio nĩ tũtambi fulani tondũ nĩ ĩracenjia rangi tondũ he ũrĩa every effect ya tũtambi imanifestaga he mĩmera. Koguo scouting is very much important. Na kuma hau wa scout wamenya ĩno ũgathiĩ kwĩ mũtaaramu ũkamũria atĩrĩrĩ ingĩka atĩa milibug ĩno ingĩka atĩa spider mite ĩno nĩguo harĩa ndikanakĩinũke. Ndukae kumĩria. Tũrĩ ho rĩ tarĩu nĩ njiguaga kĩndũ gĩgwĩtwo aka nĩ mathugumo ma mbũkũ kana nĩ mateithagĩrĩria. What other natural ways hihi ciĩkuo cia kũraga what do you call tũtambi? Nĩ kwĩ natural ways na mũrĩmi no wa citanie na chemicals tũnaga tene nginya tũgĩitĩrĩria nĩ mũhu. Mũhu. I don't know kana rĩta still works. So there is a process twĩtaga IPM, integrated pest management. Ota ũrĩa Michael Lingaugire haha ndũngĩhota he mĩmera ĩmwe very difficult kuga atĩ nĩ wanyita raini ĩyo ya organic ya mũhu na ya mathugumo ma mbũkũ ya mathugumo ma mbũkũ nĩ gũkorwo very difficult. But there is a way ũngĩ-integrate ukahũthĩra natural kidogo ukahũthĩra chemical kidogo ukahũthĩra other means na nĩ ũgũkinya harĩa. Koguo integrated arĩmi manyite hau no ũtukanie kumuhure kĩrĩa mũhu ũcio hangĩ ũhũthĩre harĩa wona gatambi gaka nĩ very serious no wĩkire ga chemical kanini we say minimal chemical use kana pesticide use. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩ-advise data agronomist nĩ ku-integrate nyamũ icio ithatũ. It can work but sometimes in other crops no ikorwo very difficult. No ũngĩtukania synergy ĩyo ya nyamũ ya process icio ithatũ kana inya ona nĩ kũrehe maumĩrĩra mega. Tũcoke hau kidogo he mũrĩmi ũkoragwo harĩa Thĩka ndathiaga gwake mũgũnda severally akĩnjĩra niĩ ngarũia rita rĩrĩa kũhũthĩra organic harĩa avocado ci haha arĩ na avocado tũmĩtĩ tũnini akoretwo ahanda tũrĩa tũnini akĩnjĩra ndĩra hũre mathugumo ma mbũkũ na mĩbangi mĩbangi we nungaga mĩbangi nĩ ingataga it has a bad smell. Considering avocado is a heavy feeder plant. It's one of the heavy feeders. Heavy feeder. Within I think 1 week, akore sirengetwo nĩ crickets. Cricket giria nĩ rĩa avocado. Amerengaga harĩa tũmĩri-inĩ gaka to dumping off gakoma. Are you serious? Yes. Ge kanini? Ge kanini. Oh no. Yes. Giria igĩkĩmwĩka ũguo cio kirengete ciothe tondũ nĩ kũndũ gĩthaka-inĩ na mero kũrĩa mĩgũnda na kũrĩa kĩndũ na ndahindĩra kahota gũthiĩ scout ndarahota gũthiĩ scout kaingĩ wakorire cirekete so ilibidi yake atĩ athiĩ kuo to avocado arĩme ciothe ciehere tu nĩ arakarire kuka avocado hũthĩra tu njĩra ici ingĩ to be safe. No ndagĩtio kũmwa device ngakĩmũra atĩ rĩu mũnene rĩ we hũra ndawa ĩno mũnene akĩũĩ kĩnjĩra mũnene ndirĩ na mbeca reke nyambe hũthĩre organic. Chelewa utapata mwana si avocado igĩthiĩ ũguo. Koguo avocado is one of the heavy feeders. Heavy feeder, coffee, kahũa na macani icio ndũgathubutu citiendaga organic. Wow. Rĩgwa wagweta babaĩ in Kenya gwenda ũtũpaintĩre mbica ya rĩrĩ ũrĩmi ũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya both wa irio na wa matunda nĩ tũrahota kũhũnia thoko ĩrĩa ĩkuo na ũrĩmi ũrathi na mbere in terms of even practices.
gĩkomenti hau ho ũrĩmi nĩ maita merĩ. Yes. Ingĩ classify na large scale na small scale. Okay. Umenye otoria wanjira gũkũ mĩgũnda nĩ yaku nderire. So no nginya we intensify with that piece of land. No nginya we intensify nĩguo at least you get the maximum out of it. Ũngĩkorwo na gakuota ndũkuga ndũkũrĩma, no he ũrĩa ũngĩrĩma gakuota kau karute maximum. Na he arĩa angĩ kũrĩa mena mĩgũnda mĩnene very large scale nao no mararĩma. Koguo o mũndũ anyita itemi rĩake. Gĩkabu gĩkĩ kĩa kũhũnia bũrũri gĩgoka kido haba na haba. Nĩ haba na haba. Rĩu tũtikinyĩte ho tondũ nona kũrĩ ona challenge teyo ya weather. Yep. Tũrĩ ona challenge ya kĩndũ tũtao tũtambi. Koguo tũtirĩ tũrakinya hau. No nĩkĩo ataaramu meho tũnyitanĩre na arĩmi nĩguo harĩa tuone kana nĩ tũgwĩ sustain twĩta bũrũri. Ũrĩa wa large scale, ũrĩa wa small scale tũnyitane ithuothe nĩguo tũhote kũhũnia bũrũri. Na anyway, ciũria ngoragwo nacio ici nĩ inyuĩ toko ti cianyu nĩ cia thoko but nĩ ngũria mahota gũkorwo na knowledge. Ona ta rĩu consider ũrĩmi wa mahũa, it's farming literally. Na ta rĩu ndahũrire mũirĩtu ũrĩa ũnyendagĩria mahũa ncandagĩmũria Jerry kwĩna mahũa gũtirĩ nĩkĩ mahũa maingĩ maratũmwo na nja. So what's happening thoko itũ in that jar is better ni prices tũragia njega. Of course ndio maũndũ mothe nĩ manyitanĩte nginya na maciaro or tuonaga situation twaruta indo iria njega rĩ we end up getting tugia twĩragwo ta rĩu kahũa tũnyuaga karĩa kũru biũ. Atĩ ũkĩenda kũnyua kahũa kega rĩ ũthiĩ nja wa bũrũri no wĩ Mũkenya. Why? What's going on? I know probably no maundu ma turaririria. Yeah. Ngoba njoke harĩa ha kidogo harĩa ha spacing. Yes. Taru arĩmi arĩa moka kũrĩa Mũtithi Mwea rĩ. Ũgakora actually each and every company ĩrĩa gakorwo participate they are given us such space having. But ũgakora mbembe, ũgakora nyanya, ũgakora mboco, wakora thukuma spinach or other one brought. How does it tell you? Irakora atiriri gutiri space utangi ona magetha. Okay. Yes. Soke haria ha mahua. I think thoko ya Kenya ya mahua the kidogo. In terms of ithu tutigura mahua. Mahua Kenya athungu na menya athungu ni mendete thaka. Mahua niko. Yo hiki ya kuhurukia andu mariko tau tha stingi kwira tukanywe cai haha red ginger haha Parklands entrance ukora mahua. Yes. No ni ngiambata haha stairs dinakora mahua hatu. Uko wito. I think Africans we don't value flowers so much. Okay. To value gaine rekwina ka event ko hiki ko ke uthoni. So ni gukurigana na kirio nayo handite. Kirio handite. Right. Wow. Yeah. Okay. In terms of uthuthuria uri urathie na mbere because no gataũkwo everything ni research yayo. Research irathie na mbere in terms of kana ni dawa ta ndigwo kwina icio biological completely. Thoko ya uthuthuria nayo ihana atia nigetha tutigirire ati cieri ni cianyitana wega tondu no nginya ni ndamenya uthuthuria ni uthiaga na mbere. Yeah. Otoria wauga andu ni ma invested very heavily kuma kuria learning institutions ma university ugathie nginya makambunini ta ucio twina ataramu na kiria na labu koguo thuthuria ni uthiete na mbere na ithuothe turanyitanira korwo uradecide kuoya mwena wa organic kwina specialist organic ko we mwena uyu ungi wa chemicals kuri ona thuthuria aku koguo research iku na ni irathi na mbere na ni ikitwo na njira njega nikio kumirite solution icio cirahota guteithia murimi koguo it depends na njira ĩrĩa ukuona ni ngwirire he andu ma integrate the two he mundu uguthi mwena wa organic na he mwena agustic na mwena uyu wa chemicals. Okay. Koguo the research it's still going on. It's still going on na it could depend na how weda how you hunger for the knowledge. Tondu riu nona murimi aguka githomo-ini ta kiu ri niona ni ukula na lot because ti kambuni imwe iku
ni kambuni nyingi. Ni ugukora kambuni ya fertilizer, ni ugukora itu ya osho ya ni ugukora enge ina maybe organics icio. So ni initiative ya murimi athie gucaria knowledge iyo. Na tukiuri horo wa initiative tondu twi era ya digital na tariu ni ono remi uria ngoretwo ngiona andu makirema in a very huge way kaingi na nyoneire platforms ini ta TikTok, Facebook, agona remi ni mara higuka muno makiria na magatara ndokona he kaundu ona ko ni kuri mona ni tha ici ri no menye oti uria ngani ari maga no nyanjiri haria ha tukinyukitie makinya mariku ma ku integrate arimi kuri digital platforms atari wona ithomo ta ici hiona mundu ekuraihu at one point are we seeing undu tukahota kuthomithia ginya andu kugerera maybe live stream ara matai kuhota gwikinya ni undu wa itumi tiganite. Wa mbere jabe juye itwe kambuni ta ITG tukendagia fertilizers. I think makiambia ri kwi fertilizer iria mekirire muno DAP, CN, urea na 17 na 23 but ora technology rakura na mokite na new modern way ya kurehe fertilizer ingi bururi-ini wa Kenya. Fertilizer ici stirakorwo ci cia karemwe actually ona arimi magatucera study ni itu haria Mutithi Mwea ni mogakora twikirite tumikefe twa fertilizer ciothe. So what ITG twikite ni specific tukarehe fertilizer ya coffee, tukarehe fertilizer ya horticulture, tukarehe fertilizer ya macani, kuna fertilizer ya bebe na kuna fertilizer ya cereal. Yes, go enhance urimi wongerereke. The thing ta mathoma turagithondeka riu mauka magathoma no nginya uthome gethomenye na ndungikara uguo ngurima ngano na ngarima na fertilizer ino nyona yandikitwo icoretwo kuria bara-ini of which no kireme nayo but at the end of the day kirio gubati kuona ri ndukuona. Yes. Kugo nderu kwina fertilizer oya kido. Yes, specific. Idwe kambuni ta ITG tuhete bread to Kainoch fertilizers. Tuka specify various crops. Okone coffee tuna yayo kado. Ni ndo ado Kiambu kwa guthi kwina coffee. Ado avocado tuna yayo specific. Ado macani yao iho. Ado horticulture area major farmers, key farmers tuna yayo kado. Yes. All right. Tugika practices ici uria kwagirie na tukon tukinyukitie makinya gwenda tupaintire mbica ya haria tumite torimi haria rimi haria turi na future ihana atia hakinya ni urimi wa bururi witu wa Kenya generally. Gwiciria no nyitithanie kiuria kiu no kuritie my colleague ndige in terms of digital technology. Maundu maingi tha ici ni mathiite digital. Ungirora he andu nginya arimi mapostaga maundu marimite TikTok, Facebook na uria wauga kwi arimi aria magithomete wega ni gukoragwo na live stream kana maybe githomo gibangitwo ya gufundithia arimi but no nyende twikire kakiria hau tuge atiriri aya matari marakinya ku susu wina kuria interior susu wina kuria interior ri ndehota kuingira mutambo-ini no ni arenda guteithika amenye atiriri kigunyu giki ri kia ngungari gwe control atia nikio rimwe tukaga kwina advert cikoragwo TV-ini na bado twi mashinani nikio bona Shadrack augire ungicemani nake na kuria ndungimenya niwe tondu ekuwa kihungura na gambuti o guthie tuteithie murimi uria niguo magetha matuike magwika atia makuongerereka. Koguo kwina milestone nene muno kuria tumite na kuria turathi o uria turauga ona arimi acio ni magukinya handu makinye digital. Koguo no makinya it's a work in progress. Tunyitaniire na arimi na tungituika arimi mara embrace uhoro wa githomo no tuthii haraihu. In East Africa turadu atia tukiuria Africa tondu tutigikopia na andu ta Egypt tiko makire Africa me ahead. Igitaru kia East Africa ta bururi ta wa Kenya, how we doing hakinya ni family? Kinya family Kenya kana tuge ilo Kenya East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda tuhana atia turarankiha ya kana ama tuhitukite. I think tuthiete muno
okay tugeretie according to the modern way family ira yokite nowadays tuthiete muno I think no turako kindu namba 3 kana 4 okay yes sio atuko babaya East Africa ne honagia okay I think almost for you to gitarona mahawai matima uko Kenya na Ivasha hatima una haha kile isinya okay koguo tutira twi hando yes okay tugitire hari I don't know karuge njiri maundu maingi muno tungiaria no murimi wi hau ni atu tangienda ariga no hakinya ni maciaro na mimera no urimi uria wagiriire niguo tukirikiririe yeah kido orite in terms of nijo twaria maundu maingi what you'd like murimi aririka ona ngirigano ni maundu maria mangi mothe yes githomo ni gia bata na tikiria gia gucoka kirathi gukaga mathomo-ini ta macio gutu utilize twi haria twandikitwo ni kambuni ici niguo tuteithie no igua ngoro haria ha guteithia murimi koguo hindi ria wona chance wetu hau hena githomo kia arimi githomo kiu make sure ni wathi hau niguo teithike na ma practices ta icio twauga makorora the safe use of pesticides magathimirwo tiri na niguo maundu magire ni njui urimi ni tukutwara to the next level niguo alright muno kenda ukona ku ni go mwena wa Embu but tuli na staff all over but namba yakwa ni bino namba yakwa ni 0723 798 483 na 0723 798-483 ni Gabriel kuma Osho Chemicals we kugo ni uceraga mugunda ni ukorora ucio niguo wira witu gucerera arimi dawa tuka make sure si available ginya tondu he uri ungithomithia murimi dawa kuria kurutako uka make sure si available matuka-ini macio me hakuhi nake na mathomo ta macio turagithi kundu gwitagwo Agitech ucio niguo wira witu niguo na ni tukirikiriria kindu itangienda murimi wothe wathikiriria na anjerora muthenya wa umuthi tukanariganirwo guthima tiri waku utanavia kurima niguo na nie nyonekana kuria mwena wa Kiambu Murang'a County the agronomist no ngera kunyita na thimu no hurire na 0723 123 595 no njite ngaruya wa Nyambura kana Shadrack kuma kwa kambuni ya Falcon Fertilizer inyitanire na Agitech mutithi Mwea na ngakimagine inyuothe mwaikorwo ku Mwea twakorwo ku na twakorwo twina timu nene mweri 11 mweri 12 October wali October na mweri wa Kenya Idore na githurano tuthia guthurana pore baro tikieherio ya gutukire anyway thank you muno makiria ni guka na githomo ku is it ni accessible ni free ando ni mari kama githomo ni free entrance actually ndamenya hena mibango iho ya gukua aremire matakahota gukinya aria mekora interior magakuo na mbathi makareho nginya mugunda ni tugwika tukimenyaga ni ngatho muno makiria mundu acoka kwao tugeithanirie ndaigua Kiambu ni kwega tisu na agronomist tungitua kuri mari ndukire haraihu tukona agukinyira right muri wakameme TV reke tukinyie hao na gwiraga ni wega ria tukwarie cigi urimi because I imagine ithui ona ikodra akirima no wa mundu ucio urarima agite kurima definitely we ni ukuhuta na ria twahuta kana kwagia na ng'aragu ya irio gutikoragwo gwikwega kuguo ni wega ona agikorwo nduri na mugunda ungigwo ndu toyu agikorwo ndurimaga mundu we ni arimaga no improve mugunda wake na githomo giki wakorwo gikimwirira tondu ona ni gia bata muno makirie tukinyie hau no tugicokirie thini wa ikereka ringi tukunyitana na mundu gwitwo Regina nigetha twarie uhoro wa biashara how to start a business ndio